Njamba njamba. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri a kĩama kĩa Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri makĩria ma 170 gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba, makiuga harĩ bata o mũciari kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra ciana irĩ na ũmenyo wa rũthiomi rwa ũndũire wao. Shamte Munyua nĩwe mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Uge o ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ patron wa kĩama gĩkĩ mwena wa Kĩamba, Macharia wa Mbũgua, ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ nĩ ũigĩrĩki wa aciari gũthingata mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. Kĩrĩa matũthomithagia Gĩkũyũ nokĩo gĩkĩ twaragĩria andũ. Thĩna ũrĩa tũgĩte naguo thikũ ici nĩ atĩ kũrĩ na andũ marenda gũtua karĩo moĩ mũno na karĩo mwena ũhoro wa Ũgĩkũyũ mũno. Ĩhĩ, kĩrĩra kĩrĩa kĩheanagwo nĩ anake aya twaruithia, aya nĩ athuri, twaruithia athuri arĩa makahikania rũciũ, na twaruithia anake aitũ nĩguo rũrũ rũrũ rũtikore. Na no mũhaka ciana ici ikerwo Mũgĩkũyũ ahana ũũ, aikaraga ũũ, na tondũ mwanake ũyũ nĩ atũrĩte kanitha nĩ oĩ wega na ũru rĩ, ithuĩ tũraikara nao mweri ũmwe tũkamahe akemenya nĩwe ũ, etirwo Kamau nĩkĩ kana Njoroge, agakĩtarĩrio nĩ tondũ agukawe ũrĩa mahanaga, na hatirĩ kĩrĩra kĩngĩ atĩ kĩheanagwo. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ndereti ĩgiĩ bata wa rĩtwa rĩa rika nĩ rĩayumĩririe, athuri aya makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene. Aciari arĩa ciana ciao iraruithirio nĩ athuri maugĩte nĩ maiganĩrĩte nĩ ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithirio na mũno arĩa ciana ciao irĩ na wathe. Niĩ ndĩrageria mũno gũcaitha aciari magerie mũno kũnyitĩrĩra ciana, tiga gũikara mũno ũtekũmenya harĩa mwana waku arĩ, na wona harĩa mũikarĩte na mwana mwĩre kaũndũ na mwĩre kaũndũ kega mwake, na ũcoke gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna bata mũno ihinda rĩrĩ tiga gwĩtagwo nĩ mwana maita merĩ matatũ, mami mami, na ndũramwĩtĩka, dadi dadi dadi, mũthikĩrĩrie enda kuga atĩa, ũthikĩrĩirie mwana nĩ aiguaga ena courage na kũma motivate. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.